na ni ngoretwo tukiruta wira na borithi cikinya cioka haha na tukanina uici uri ukoretwo gukwa uici wa ngombe wa mburi wa nguku makorobia nginya andu magetikira no kuma riu ningi kuma borithi ino yoka haha miaka ta itano ithirite ndiri yeherio riu ni ireheririo na tutiiritwo gitumi turahoya thirikari itucokerie borithi nigetha itura riri turigie na security gutigacoke uici tondu anake aitu guku matiaga na matire maiya no riria gutari borithi aicia kuma na nja mokaga kuragira andu guku ona ni moragite mwanake umwe haha thiini wa buroti ino uguo twahoya ta andu a itura ni tukwenda security na ikorwo e guku gwitu na thigari iria irari guku ni tuireheririo ni undu itiratwaraga andu igoti-ini maratuite posti ino niyo igoti riao kuma meherio mena marathi kunina mweri uguo riu ni turenda gucoke borithi ni undu wa security na andu a guku ni maheaga borithi gitio ni makorwo mena respect na borithi na matire haro na maticogothanaga na matiaga na ni andu ahoi ngai uguo tondu turi andu a biacara thiini wa itura riri tutikwenda guikare gutarira na borithi tondu riria kuri nyitwo mundu guku ringi ari hurwo na ti muici uguo ni turenda security na tuheo thigari cia kuigana na akorwo gutikureheo thigari nyumba ino ethario ritwa riri ria borithi tigoca gukorwo rikarite haha na gutina security ni tukoretwo na concern imwe nene ya gukorwo ni twehereirio borithi thiini wa posti citiganite guku gwitu ithiro posti ya matirainä hena posti ya gatito hena posti ingi kuria kawendo na posti icio riria cieheretio borithi ni iratuhe thina muno tondu ni kurakorwo na insecurity problems guku matura-ini maitu na muingi ugakorwo ugikaya na njira nene muno ni ngeretie kwaria na county commander na ni twaritie nake o maita matatu na akahe promise na ni anjirite ni akumacokia so no gwetera tugietereire no ni ndiramwikira miaki niguo akorwo akimacokia na ihenya no no njurie ona CS Kindiki Waitiria aingirire uhoro uyu niguo tucokerio borithi cia guku gwitu na ihenya niguo tutige kugia na mathina ma uici guku matura-ini taru kuria matira-ini ni ndiraiguire hena ng'ombe iyitwo na ti wega korwo borithi acio me kou ng'ombe ta iyo ndingikorwo ikiywo koguo ni wega macokie borithi a na ihenya muno ndehaga kahua guku kahua guku gakui na ni tukoragwo twina thina muingi muno tondu kahua ni tukuraria turaragia ni tondu no kaiywo na riu nikio turutaga wira ucio munene tondu na borithi ndingihota guka gukiraria nikio tukaga kuraria kahua athuri aitu matikomaga ona ciana cia cukuru ciukaga rimwe kuraria utuku makaroka kiroko guthii githomo uguo twina mathina marikuo na no twende kahua gaka gathii niguo tukakireherwo mbeca tugakiria tondu tigakirutage wira wa tuhu njurie thirikari atiriri mathengirie borithi niki ni urangiri wa kurio gutari kana ni andu magire wira wa kuru ni wira magire wa kuruta kana niki uguo niguo ingiuria thirikari na riu ni twatunyirwo borithi twina miaka kuo ikumi iturite haha na riu thaa ici gutire mundu ona kana guku mbugu ni twambitie kuiywa ni mbembe na ndawa guku tucithia ikarika turutaga mawira ma mikawa riu turainuka na mandathi na tothi gutire kindu kingi TV ciyitwo thigari ici cirari urutaga wira mwega muno haha twarutirwo wira haha cigatugurira tucai guku na cirutaga wira mwega mandathi turainukia to gutikire security mundu aiga kabiacara no muhaka akuwa indo ciake na bagi atiga ciywo na ndakarihia thirikari ino nitwakirigwo tari yake komanda wa borithi cia kandara na OCPD matiakirahire mucemanio guku tukimenya ni kwihia mehitie kana ni kuragana riu makuirwo borithi othe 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 gutirio no mwe utigarite turakienda kumitua thibitari kana kiriniki kana ya gukuraga magego okorwo ndigugicokia ugitha igitharyo yari na nyumba cia gukoma na ubi na yari na gacero twagikagia abungwo hau ndagika igire ithatu magatwarwo kandara na thaa ici ona ndikimenya kaga kana ni ndu ona tukore itheria nguku kugikare uguo na riu kuma meherio ri nginya ciiko cia wikinai ni ciongererekete guku mwena wa gakui na riu ithuĩ guku toguo tu nginya kahua arĩmi a gathĩ gĩa gakui Farmers Cooperative Society mararara njotu kũmũgima
makirangira kahwa kao na uri utekota guka kwirangirira chairman yigire ati ni ari fainagwo ciringi ngiri imwe koguo uria uteguka ucio arariha mundu ciringi magana matano agoka kamuraririe handu hake koguo no tuhoe thirikari ya ya William Ruto ike uria ngihota na ike mituki itucokerie police post ya matirainä nä getha ciäko cia wikinya ikinya muthia guku thini wa sub county ya Kandara itå ra rä aga kå ikaute ya Murang'a horo wa kahwa gå kå rä nä ithuä twä rangagä rä ra tutirangagä rä rwo nä må ndå å ngä na ta rä u taniä ndirangagä ra niä nä kå rä ha ndä haga ngarä ha må ndå wa kå rangä ra on my behalf å guo nä guo tå gä kaga atirä borithi ta rä u niä he må ndå å ranjiä te indo mweri thate mweri å cio å rathirire oire makå nia merä hau ma avocado maigä two hau nä må ndå ndä må rarä irie rä u manyamå macio makuorä nä twokire tå kä andä kithia haha tå gä thiä gå tuä rangia å rä a tå gå kä må nyita na cio thigari nä cieherire kinya ndagä ka ä no anake acio matirä manyitwo na nä mambire kå ra no rä u nä macokire marä okå rä a naho haha hatirä thigari rä u hau hegå thiä atä a ndä roiga komanda wa borithi na CPD nä o magä ire nä gå tå rorera thigari icio ä magä tå cokerie tondå hatikä agä ire gå gä ikara hatakirä thigari kana toguo ndä haga kahwa gå kå gakui na nä tå koragwo twä na thä na må ingä må no tondå kahwa nä tå raria tå raragia nä tondå no kaiwo na rä u nä kä o tå rutaga wä ra å cio må nene tondå na borithi ndä ngä hota gå ka gå kä raria nä kä o tå kaga kå raria kahwa athuri aitå matikomagayo ona ciana cia cukuru ciokaga rä mwe kå raria å tukå makaroka kä roko gå thiä gä thomo rä guo twä na mathä na marä kuo na no twende kahwa gaka gathiä nä guo tå gakä reherwo mbeca tå gakä rä a tondå tå tigakä rutage wä ra wa tå hå njå rie thirikari atä rä rä mathengirie borithi nä kä nä å rangä ri wa kå rio gå tarä kana nä andå magire wä ra nä wä ra magire wa kå ruta kana nä kä rä guo nä guo ingä å ria thirikari na rä u nä twatunyirwo borithi twä na mä aka akuä ikå mi ä tå rä te haha na rä u tha ici gå tirä må ndå ona kana gå kå mbå gå nä twambä tie kå iywa nä mbembe na ndawa gå kå tå ciria ikarä ka tå rutaga mawä ra ma mä kawa rä u tå rainå kana mandathi na tothi gå tirä kä ndå kä ngä tv ciä two thigari ici cirarä rutaga wä ra mwega må no haha twarutä rwo wä ra haha cigatå gå rä ra tå cai gå kå na cirutaga wä ra mwega mandathi tå rainå kä o togå tikä rä security tä må ndå aiga kabiacara no må haka akua indo ciake na mbagi atiga ciyo na ndakarä hia thirikari ä ro nä twakä rigwo tarä yakä komanda wa borithi cia Kandara na CPD matiakä rahire må cemanio gå kå tå kä menya nä kwä hia mehä tie kana nä kå ragana rä u makuirwo borithi othe gå tirä o no må tigarä te tå rakä enda kå mä tua thibitarä kana kiriniki kana ya gå kå raga magego okorwo ndä gå gä cokia å gä tha ä gä thario yarä na nyå mba cia gå koma na å mbi na yarä na gacero twagä ikagia abungwo hau ndagä ka igä rä ithatå magatwarwo Kandara na tha ici ona ndä kä menya kaga kana nä ndå ona tå kå rä itheria ngå kå gå gä ikare å guo na nä ngoretwo tå kä ruta wä ra na borithi ici nginya cioka haha na tå kanina å ici å rä a å koretwo gå kå wa å ici wa ng'ombe wa mbå ri wa ngå kå makorobia nginya andå magetä kä ra no kuma rä u ningä kuma borithi ino yoka haha mä aka ta ĩtano ĩthirä te ndä rä eherio rä u nä ä reheririo na tå tiä rä two gä tå mi tå rahoya thirikari ä tå cokerie borithi nä getha itå ra rä rä itå rä gä e na security gå tigacoke å ici tondå anakä aitå gå kå matiaga na matirä maiya no rä rä a gå tarä borithi aicia kuma na nja mokaga kå ragä ra andå gå kå ona nä moragä te mwanakä åmwe haha thä inä wa mburoti ä no å guo twahoya ta andå a itå ra nä tå kwenda security na ä korwo ä gå kå gwitå na thigari rä irarä gå kå nä tå ireheririo nä å ndå itiratwaraga andå igoti-inä maratuä te post ä no nä o igoti rä ao kuma meherio mena marathi kå nina mweri å guo rä u nä tå renda gå coke borithi nä å ndå wa security na andå a gå kå nä maheaga borithi gä tä o nä makorwo mena respect na borithi na matirä haro na maticogothanaga na matiaga na nä andå ahoi ngai å guo tondå tå rä andå a biacara thä inä wa itå ra rä rä
tutikwenda guikare gutarira na borithi torira kuri nyitwo mundu guku kuri ringi ari ari horwo na timuici ugo ni turera security na tuheo thigari cia kuigana na akoro gutikore heo thigari nyumba ino ethario rito riri ria borithi tigocha gukorwo rikarite haha na gutina security horo akawa guku ri ni ithu twirangagirira tutirangagirirwo ni mundu ungi na no tariu tani ndirangagira ni ni kuri handihaga ngariha mundu akurangira on my behalf uguo niguo tugikaga atire borithi tariu ni he mundu ranjiite indo mweri thate mweri ucio urathirire oire makunia meri hau ma avocado maigitwo hau ni mundu ndimuraririe riu manyamu macio makuo ri nitwokire tukiandikithia haha tugithii gutwirangia uria tugukimunyita nacio thigari ni cieherire kinya ndagika ino anake acio matire manyitwo na ni mambire kura no riu ni macokire mari o kuria naho haha hatirĩ thigari riu hau heguthiĩ atĩa ndĩroiga komanda wa borithi na CPD nĩo magĩrĩire nĩ gũtũrorera thigari icio ĩ magĩtũcokerie tondũ hatikĩagĩrĩire gũgĩikara hatakĩrĩ thigari kana toguo na rĩu kuma meherio rĩ nginya ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete gũkũ mwena wa Gakui na rĩu ithuĩ gũkũ toguo tu nginya kahũa arĩmi a gĩthĩi gĩa Gakui Farmers Cooperative Society mararanja ũtukũ mũgima makĩrangĩra kahũa kao na ũrĩa ũtekũhota gũka kwĩrangĩrĩra chairman aigire atĩ nĩ arĩbainagwo ciringi 1,000 koguo ũrĩa ũtegũka ũcio ararĩha mũndũ ciringi 500 agoka akamũrarĩria handũ hake koguo no tũhoe thirikari ya William Ruto ĩke ũrĩa ngĩhota na ĩke mĩtũkĩ ĩtũcokerie police post ya matira-inĩ nĩgetha ciĩko cia wĩkinaĩ ikinye mũthia gũkũ thĩiniĩ wa sub-county ya Kandara itũra rĩa Gakui kaunti ya Murang'a nĩ tũkoretwo na concern ĩmwe nene ya gũkorwo nĩ twehereirio borithi thĩiniĩ wa post citiganĩte gũkũ gwitũ ithiro post ya matira-inĩ hena post ya Gatitũ hena post ĩngĩ kũrĩa Kawendo na post icio rĩrĩa cieheretio borithi nĩ iratũhe thĩna mũno tondũ nĩ kũrakorwo na insecurity problems gũkũ matũra-inĩ maitũ na mũingĩ ũgakorwo ũgĩkaya na njĩra nene mũno nĩ ngeretie kwaria na county commander na nĩ twarĩtie nake o maita matatũ na akahe promise na nĩ anjĩrĩte nĩ ekũmacokia so no gwethera tũgĩetereire no nĩ ndĩramwĩkĩra mĩaki nĩguo akorwo akĩmacokia na ihenya no no njũrie ona CS Kindiki Waitiria aingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩguo tũcokerio borithi cia gũkũ gwitũ na ihenya nĩguo tũtige kũgĩa na mathĩna ma ũici gũkũ matũra-inĩ ta rĩu kũrĩa matira-inĩ nĩ ndĩraiguire hena ng'ombe ĩiyĩtwo na ti wega korwo borithi acio me kũu ng'ombe ta ĩyo ndĩngĩkorwo ĩkĩiywo koguo nĩ wega macokie borithi ya na ihenya mũno.